Yes, nĩ twamunyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũrĩega arata aitũ, mũrĩega eroreri aitũ, ma followers maitũ, nĩ twamũgeithia mũno. Ndĩ haha ndũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda ya Tayari Lands and Housing, na kambuni ĩno rĩu ngwĩciria rĩtwa Simon K na Tayari nĩ mathiaga matwaranĩte. Ũngĩigua rĩtwa Tayari ndũngĩaga kũigua rĩtwa Simon K. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩa ndarehwo na ndona project ĩrĩa ĩ haha. Project ĩhutĩtie bara ndaigua nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo rami very soon ĩtuĩke highway. Ndamaka nginya kũigua ni highway. Ndakĩmenya rĩu haha director, rĩu haha ũrĩa tugaga handio kana ũkũndirĩria ĩka ngaticaga maina ngamera nĩ ndĩke mwe handũ highway-inĩ. Ũguo nĩ handũ hega mũno makĩria. No na thogora tondũ Kamori nĩ angwetera rĩu haha ti harĩa twĩiguithagia Kamori atĩ waigua ndũmĩrĩri ĩno immediately hũra thimũ no mbuke uge wĩigĩrwo. Na broti ici rĩ tuge no privilege cikoretwo cikĩoneka cia bei ĩyo tondũ he hĩndĩ ciragĩte mũno. Ũguo mũrata wakwa ndakũgwetera oro ũguo nĩguo thaa ici ũkorwo ũkĩharĩrĩria bairo kana thimũ yaku woe namba ya thimũ tondũ no tũrĩheo nĩ Kamori. Rĩu mũreke twambe tũgeithio nĩ Kamori na director atũtarĩria twende twĩkũ. Na nĩ mũrakĩona gũkũ ũrĩa kurĩte rĩu gũkũ kwanza mũndũ kwenda kũrĩma haha nĩ njũĩ rĩngĩ mũndũ no ahote kuoya ĩka ĩmwe kana igĩrĩ arĩme. Mbura rĩu gũkũ wĩ sawa na no ũrĩme, tĩri nĩ mwega, so reke tũtarĩrie maũndũ macio mothe. Kamori nĩ wokwamba gũtũgeithia coke rĩu tũgeithio nĩ director agĩtũtaragĩria. Okay. Mwĩroreri wa Simon K TV ndoka ndambe ndĩmageithia andũ aya Simon nĩguo twatuĩkire family ĩmwe. Very true. Na nĩ tũriganagĩrwo maita maingĩ gũcokia ngatho. Twambe tũmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ. Thabarĩ ĩno rĩu ti ya mĩaka mĩnini. Kuma twambie wĩra ũyũ nĩ tũhũrĩte. Kwĩra rĩu nĩ tũhĩtũkĩte kĩgeranio gĩa time. Ndũngiuga reke ndĩmageria no moĩ nĩ tũhĩtũkĩte the test of time. Ndĩmacokerie ngatho ona rĩrĩa kwanakorwo na challenges twanaranĩria nao na tũgatatua na nĩ tũgocagĩra Ngai kĩndũ kĩmwe. Tũtirĩ twakorwo ithuĩ na scandal thĩna mũnene. Koguo ndĩmere ũrĩa twamereire tũkĩambia wĩra ũyũ ithuĩ nĩ service. Tũtigĩrĩre mũndũ wothe ũkwochagi nĩ agĩraga froti. Very true. Koguo ndĩmere maikare mũtambo-inĩ mũthĩ ndĩ mũkenu mũno Simon rĩu taito nĩguo ũngĩgweta kiugo Tayari no ũndũ ũmwe na kuga taito. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ithuĩ tũkorwo na thirĩ wake wa taito. Koguo arĩa managũra na ithuĩ mbere na arĩa megũka ndĩmere me karibu mũno tondũ ũmũthĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa tũkũigua haha Simon. Ũmũthĩ mũndũ wothe wanenda kwĩgũrĩra mũgũnda ena chance nene mũno ya kwĩgĩra. Very true. Yes. Thank you mũno. Director, mũthĩ nĩ watũrehe kũndũ kwega mũno makĩria. Na nĩ mũrĩa wanjĩrire atĩ watigĩrĩra andũ gũkũ o mũndũ nĩ egĩra na handũ. Rĩu nĩ ndambia gwĩtĩkia tondũ rĩu haha no mũndũ endire gwĩtigithia. Very good. Nĩ ũkũmageithia director na rĩu kuma hau matarĩrie ũhoro wa kũndũ gũkũ tũrĩ. Rĩu Simon kũgeithia andũ aya nĩguo tũkwĩra rĩu nĩ family. Very true. Twanyitanire biũ rĩrĩa ũiguaga ndũgũ ya mũkwa na gĩkũngũgũ gĩkwa na mũkũngũgũ. Rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Ngai ona gũtũkinyanĩria kahinda gaka. No ũkona ona wetha rĩu nĩ agĩte rĩrĩa wona hĩndĩ ciothe kwĩna mbura ũkamenya nĩ tuona irio nĩ twahũna. Koguo tũracokeria Ngai ngatho o toguo Kamori iga. Rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo nĩ kũmacokeria ngatho no andũ aya makoretwo matũnyitĩrĩire handũ hanene mũno na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao. Koguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wao ona nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩu Simon tũrarĩ na project na haha ona rũgongo tũrendagia 99 na andũ aingĩ maroka maroria hai kai kare gũtũcumĩkia rĩu makani maheni mũrarĩ naguo tondũ kamũgũnda kau ngwĩciria thikũ cia mbere 3 kũbukwo ona ũrĩa ũtarĩ na cia kũigana igaga atĩ kamũira deposit ndĩkia. Koguo tũragĩkenera Ngai tukiri na list ya andũ maraiga turenda ka product kau tondu Simon economy nayo ihihinyite andu na toguku ndirahahukire to Kenya ona mabururi mangi ni urakora economy ti njega
koguo andu ni maraiga no nginya twike atia tu invest. Very true. Na investment ri turenda kindu tukuhota ku afford nigetha tukaigirira kindu giki na tukona gia kuria na gutwara ciana thukuru tukihingagia maundu maria mangi basic that needs to be done. Niguo. Koguo ni maraigire andu aingi list maraigire riu o kau niguo twike atia niguo twethere project iteo niguo riu Saimo uhoro mwega ni uyu nikuo kundu kuriku nikuo guku turi na Saimo ndangikwira ati guku ndakwirire ni kwa iria na uki bururi wa iria na uki na to ndiriga guceria umuthi twarikia ni nguguceria unjire kana ni kwa iria na uki kana sa niguona niguo riu ngakwira atiriri kundu guku uria ndimeraga niguo the Greater Northern Corridor na nikuo tutuire na ni weno no weno haya Saimo fareno ya thondeketwo thiini wa blueprints cia Vision 2030 okay na niyo ngwiraga yumaga Mambatha igoka Kibwezi yoka Kibwezi ikaingira igoka ikayumira haria hetagwo ikahituka Kitui Kabati ikaingira newe ngiga continue igoka thiete na Embu na Meru na Isiolo iwe ngi igoka ikahukana ikaingira ikaimira Garissa Road handu twitaga o ha Githioko riu iyo ya Githioko ni weno iwe ngi yumagira igathie haria twitaga ikaimira handu hetagwo Bondoni we hakuhe na Mwingi riu igacoka kambata kidogo kaingira Mwingi ugathie nayo ugathie nginya kundu gwitagwo Chuso na Saikuru ukaingira Tharaka Nithi kogu ino niyo ngwiraga itagwo the Greater Northern Corridor neno noyo ngwiraga Saimo he hindi president araritio horo wa barabara iretagwo ya Modagashe erarehe tundu tuingi muno Isiolo Modagashe Ramu Agaku niguo barabara iyo noyo part ya the Greater Northern Corridor na imu ya bara icio ciari cia kuhingura the Northeastern and the Eastern region na urona wira uria gikite atia nikio ngwiraga Saimo hindi ciothe wona ndagutwara handu hario kau guthoma mabuku ma thirikari tukarora tukona haria tukuinvest na Saimo witikie wona kuma haria guthie nginya okou niyo bara no already ni tondu ona ni nyambie mwena uria ungi mwena niguo tutarikitie koguo tukaiga uguo ni highway ino ni highway niguo na mugunda wiragwo ndugeterere ati guthondekwo ukage kugura ngura gutaneka atia faretanekirwo kitanekirwo tondu kugura na raithi o invest niguo capital yaku ikure koguo toria ngwiraga Saimo toima Thika uka niguo ukinya handu hetagwo Githioko ogoka mbere kidogo niguo uingirire guoko gwaku kwa left niguo hau ni ukuingiranga kidogo kita haria hangi hahe mbere kidogo ya hau niguo no wakinya mugunda-ini tondu uhutitie bara iriku ino bara ino muthe no wage gwikira petrol Saimo but I can assure you in the near future niyo magekiraga petrol raini-ini iriku tondu ngwiraga bypass ungierirwo ni ugakaga petrol hau ndungietekirie no meragwo ni hari bara nene muno haha koguo Saimo twekwira ati kundu guku ni kundu kwega twikuruka haha hanini uthia nginya rui rwitagwo rwa Tana niguo rui rwa Tana ku urimi uria wina haha Saimo ona ni kuria twacererwo niguo tondu ngari iria cihitukiire haha igitwara nyanya na hoho na ndu ni nyingi muno nitukumonia ni njuri tukumonia kwina urimi wina haha kianda munene muno niguo koguo Saimo ukaiga atiriri mundu ni okia invest riu tondu kundu kuu mwena undu geciria ati ni gugatiga kurimwo gugutura kurimagwo na gugutura gwicocia irio ungigiuka haha ugagikolektaga irio icio ri na wiha hatiri na thi citwara Nairobi na matauni maria mangi koguo tukaiga andu me karibu tuhe ici ni itinangitio cia 50 by 100 na wiendere ika kamori mugubangana wiendere ika igiri wiekere ithatu ni mukwaria na kamori wende kiea ni mukwaria na iki atia koguo tukamera me karibu na ningi tinyingi ati cia kuigwo tondu ndramenya no kiririci Saimo ni ihenya koguo tukamera karibu
sana na Ngai amarathime na tukamahoera ati Ngai amahe indo icio mahote ku invest yes mugunda wi highway iguru uri ukeraga ciana ciaku atia ko tangigura gia 50 by 100 ya hoka matisha kameraga no na ni ndagurire ki highway handu ha guikora uguo ni niguo ni ciringi just 95,000 Kenya shillings na waweta horo wa bypass ni ndamakire ati cia icio cie hau riu je cihutitie barabara iyo ni cikinyitie milioni 10 ati 10 gefaho ti 10 Simon ni kiurahuthia ni 20 kia kihutitie bypass 20 million and 8 kai gifao ni ici na thutha 10 ona ti 10 ki thutha riu gitahutitie bypass ni 15 icio ingi ni ya destiny na ku thiine ni cio 10 uguo no tugatonga tondu taru ndaigirira kamwe haha kana twiri nero ni highway we hau urona ati yes guku maina ri no makaiga ndakwira magakora guku ni nie ngaugaga na nie riu wega wakwa riu ha Kamori we kwanza ugithi kumaka mapu ai ni he hindi twiriga gutangatha ciana haha hetagwo atia na haha hetagwo atia katutu tugatangatha rucini ngokera ngwire Kamori turia twa mbere ri ukenjoria tore tuthirire hau no ahingicire no hatikina thina uguo haha wina chance njega muno na actually hena andu nyendaga kuririra muno andu ana guku Gulf ni menyaga ringi hasu iria mugeragira na kuu mawira maria murutaga na ringi ugakorwo taru ni andu ingi muno mariraga mundu anenda kugura mugunda agakorwo ndai na mundu angihoka ihinda riria turutite wira twina kambuni ino ya tayari ngwiciria no rikuhe enough reason ya gutwihoka ati to nginya uhuthire mundu wanyu tondu ni andu ingi muno mekite guo Kamori mundu agatuma mbeca kuma na kuu ona ta he muiritu kana mutumia uratumite mbeca cikareheka icio hanini no ru ni njira iria atumite nayo na ngimwira ndugakorwo wina thina ona hanini angikorwo mbeca icio no atuma account ni ya tayari hatiri handu cigathii thutha wa wiki imwe mbeca ciake cigikinya na riu thaici ni ndakiri na mugunda wake uguo nawe ungikorwo wina kuu wi Gulf ndukaigue wina thina project ino actually reke njuge ni yanyu to ni njwiri gikamushara karia muonaga tika nene itikira itukuigithia na project ino Kamori ni agutuhe bei ni njega muno na ni ugwitikirio kuriha deposit irio kuriha witikirio kuriha broti ona miri 6 uguo ndugetikire project ino ikuhituke kundu guku ni kundu ngiaka ndungiuga ati ndungiaka barabara ni thiti wenu ona wagioka waiguo ni ngari haria ri woe ngari cia kwa toguo ri ukuigirwo ro haha kundu guku ni ndirona micii haria hena mucii nona na huko andu ni mararithia muno uguo ndugetigire undu wothe ona agikorwo hihi kwanyu kuri uri ni waingatirwo ciana cia gustire handu ha guikara kurakia haha uciakire reke tuheo bei ni Kamori nigetha muigua ni mambire ndiramwira ni bei njega Kamori mahe bei na namba ya thimu na uria makumbuka niguo mwiroreri ni ndacoka guku Simon tutinetie 50 by 100 niguo atukiuga twiga 50 kwa igana wende kuota wende nuthu eka wende eka igiri ni ukuona no riu uhoro ukiri haha tu ni mwaka turahinga niguo kia gia 50 by 100 na twiga kia ni uneo kia na title niguo utire kindu kingi ugetio baadaye uri ukugura cash ni 90,900 na 5 peke yake taigua Kenya kwa hili kia shilingi 95,000 peke yake andu matitekagia Simon na kio uri ukugura na installment ni 115,000 mugunda na title kai andu merega kuigua uguo riu andu ni mathiete nao magitikagia tondu andu ni ndeto ni ithiete ni kumenyekete onawe Simon na ithui twina maundu turekira ku aya andu ni maramenya ona ndoka site ni maranjira na unyonie gwa Simon na kwanyu tugagikena muno nona ni maramenya andu aya mokire kwihithana guku ri ona magitwenderia mugunda ri he kiria kiratuma me na ngwire Simon
nuona haha gutire mundu utangenda kuhagura nima tofauti ni kuyu kwenda kugura thaici na kuyu kenda kugura hage arami nima ru uria mugi ni uria ukugura thaici akenderia uria ukenda kuhagura henara ni ngugura ngendia hage arami yes kuguo ndimere me karibu muno tunyitaina namba itu ya thimu 0715999909 uria gucera office twikuria Thika Mco Plaza twi 3rd floor room 302 na twikuo hindi ciothe mundu kwenda guka site ahurire thimu yo ni tugubangana na maundu mothe ni meguthie wega niguo yes asanteni sana na tuga taito shirinde ugo wagura broti director ajiraga igikara muno taito igikara muno no anga mweri umwe kana iri ukorwo wina taito yako muko karibu sana director mere ciugo cia mwisho tulikie kumera Ngai amarathire mecaimo na mongerere na moke maigithie mugunda uyu utanathira niguo yes asante sana karibu thank you